I, Rigathi Gachagua. Igongona rĩrĩ rĩa tarĩki 13 mweri wa kenda mwaka wa 2022 rĩhete Mũnini wa President Rigathi Gachagua ihinda rĩa kwĩitũrũra thutha wa kwĩhĩtithio, mĩguĩ ya mĩario yake ikionekana kwerekerio kũrĩ thirikari ya Uhuru Kenyatta ĩrĩa rĩu ĩinĩkĩrĩirie wĩra. Our new president and his team have a difficult task ahead. The truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy that is facing almost an economic shutdown. Thutha wa kũgathĩrĩrio ũruti wĩra wa President William Ruto rĩrĩa aikarĩire gĩturwa kĩrĩa rĩu ehokeirwo, Rigathi augĩte kwĩhĩtithio gwake nĩ kĩambĩrĩria kĩa wĩyathi mwerũ kũrĩ mũndũ wothe, makĩria kũrĩ arĩa mahũthagĩrwo kuna magũrũ itanya rĩao rĩa gũkinyĩra thingira wa iregi. Freedom is here with us. Freedom is here with us. I want to tell public servants, I want to tell all the people of Kenya, from now, you don't have to talk with each other through the WhatsApp for fear of being recorded and persecuted by state agencies. Ithaa rĩmwe thutha wa kwĩhĩtithio wabici-inĩ ya Mũnini wa President, Rigathi augĩte ona gũtuĩka aya kwaga kũiganĩra iratũ-inĩ iria Ruto araharũkĩtie ũtungata-inĩ wake ta Mũnini wa President, nĩ ya kwĩrutanĩria gũtigĩrĩra ndana mũconoro na kana gũconora matanya ma Akenya. I beg the people of Kenya not to measure me with the performance of William Ruto because you might get disappointed. I'll try. I may go up to 60 or 70%, but feeling the shoes of this man is no small feat. Gachagua augĩte thirikari ĩrĩa makũmba ndĩkuma wĩyathi mũndũ wothe kũmĩruta mahĩtia na atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩkahũthĩra hinya wayo kwagarara ihoto. It is your prayers that will help our president to put up a team and start work from day one to liberate this country economically and put it back to where President Mwai Kibaki left us 10 years ago. Akĩoneka kũhũrĩra rũhĩ mũthingi wa famĩlĩ ũrĩa augĩte warũgama nake hĩndĩ ya makũmbĩ, mũtongoria ũyũ orĩtie Akenya kũgwa mawĩra-inĩ na hinya mwerũ gũteithĩrĩria thirikari kũihũria makũmbĩ marĩa matigĩtwo theri. We have come to the treasury and the coffers are empty. We have to start from scratch. We ask for people of Kenya to be patient and give us a chance to try to get things working. I take this opportunity to thank my wife Dorcas, Pastor Dorcas, for being a prayer warrior, for praying for me in difficult times. And I must tell the people of Kenya, please take care of your families. Those are the only people you can rely on. Reportera Inoro TV. Jitagwo Julius Karithi wa Mũnene. Mengi mazuri tumeyaona.